Kiroto gĩa ciana nyingĩ na arutwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩninagwo na kwaga gũkinyanĩra kaingĩ rĩrĩa mũrutwo eingĩrania na ciĩko itarĩ njega ta ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gĩcere orie thirikari ndĩkagũagũe harĩ mbara ya kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Mũno ndĩranyita thirikari itũ mbaru, our deputy president, ũhoro wa kũhũrana na njohi ici itarĩ njĩtĩkĩrie nĩgetha ciana citũ cikorwo ci ciana responsible. Bible yugaga kĩrĩa ũhandaga no kĩo kagetha. Na tũtikwenda ciana citũ ikagetha maũndũ moru, tũkwenda mahande ciĩko njega nĩgetha onao magatuĩka andũ a bata rĩrĩa makarĩkia gũthoma. Gĩcere ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie aciari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa ciana ciao rĩrĩ thukuru irĩkĩtie kũhingwo, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Ann Kiru. Nĩ atĩ aciari mamenyere ciana ciao na mathiĩ na mbere gũciruta maũndũ na kũmonia atĩ holiday ti kuga meke ũrĩa wothe mekwenda. Wazazi wetu, tafadhali na waomba tukuwe na wakati na watoto wetu, tuweze kuwauliza ni nini wamesoma kule shuleni, tuangalie hiyo assignment, kwa sababu tumekuwa na watoto ambao wanafungua shule na wajamaliza zile assignment. Pia tunajua ni wakati wa mvua Murang'a County na pia kaunti zingine kwenye watoto wetu wanatoka kumenyesha, kuna mito. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthagara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya na gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega mwaka ũcio ũrathirire. Na mũno tũgĩcerehekea matokeo ma KCPE ya last year kũrĩa ciana citũ ciagĩire na miniscore ya 317 na nĩcio ciarĩ ciana iria ciatongoretie in Kahuro sub county na ciana 31 ikĩmake gũthiĩ national school. Ũrĩa ingĩenda kwĩra aciari nĩ atĩ no nyende kũmaririkania atĩ they are the first role models of the children, the learners. Kamweke gaka mena kore, it is a good time for them to instill very good morals in them. Oroho aciari nĩ morĩtio gũtara ciana ciao na gũcionia bata wa mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC. Oho tũkĩũragia tũthiĩ na mbere kũnyita gĩthomo gĩa CBC, tũgĩthomithagia aciari 844 nĩ ĩrathirire, rĩu twĩna CBC tũkĩũragia aciari aitũ mathiĩ na mbere gũtunga mũkono. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthagara Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.